Veruna Othaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ wega gũtigĩrĩra gĩbeti gĩaku nĩ gĩtheru mahinda-inĩ marĩ mothe. Kwa mũhiano, wauma wĩra kana mĩhang'o yaku, nĩ wega gũceka gĩbeti gĩaku nĩguo ũkaruta indo iria ũtarabatara gũkua mũthenya ũyũ ũngĩ ũgĩthiĩ mĩhang'o yaku ya oro mũthenya. Na gwĩka ũguo nĩ gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũtheru wa gĩbeti gĩaku ona gũtinda ũkuĩte indo iria ũrabatara. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra.